Gĩikaro-inĩ na atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Kajiado, Ruto nĩokĩrĩire thirito itiganĩte cia ũteti iria irombo, akiuga cirĩ na muoroto wa gũthatia kĩoneki gĩake gĩa gũgatongoria bũrũri ũyũ. Liona juzi wameunda mlolongo ingine mrefu. Ati hawa sasa ndio watashindana na mimi. Watu wamekusanyana kusijui nani kutoka wapi. Nani kutoka wapi? Na bado ijatosha, bado wanatafuta wengine wa kuunga hiyo mlolongo. So ni sawa tu. Tunangojea hiyo mlolongo iunganike, alafu tutakutana na wao. Kũringana nake, mahinya ma ũteti maria akoretwo akĩhaũrwo namo matiramwenyenya, no na mahũthĩrwo hinya wa muikia wa kura nĩguo kamũtua muhotani. Juzi waliniambia ati wako na kitu inaitwa system na wako na ingine inaitwa deep state. Mimi nikamwambia sawa, na mimi niko na wananchi na Mungu. Tukutane. Tukutane. Ama namna gani? Si namna hiyo? Namna hiyo. The line is drawn. Ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ morĩtio matigane na ũteti wa kĩndũrĩrĩ, ona marĩ na mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti, nĩguo bũrũri wa Kenya ndũkanacoke marima-inĩ marĩa wanaingĩra mangaheha cia kĩndũrĩrĩ. Kila Mkenya atajiamulia. Hakuna mwenye kuamulia mwingine. Nini mtangojea kuamuliwa? Wajinga waliisha wa kuamuliwa. Kila mtu siku hizi hapo chonjo Kenya anajua kujiamulia. So hiyo siasa ya kutusukuma eti tujenge tribal chiefs ati ndio waende watuamulie wakiketi mahali fulani, sisi tunawaambia hiyo siasa hatuko. Ruto akoretwo agĩcemania na ikundi itiganĩte cia Kenya aikĩro ngũrani gwake mũciĩ, ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra uge wake nĩ wathiĩ na mbere na kũiguo ona kũrĩ na watho wa kũgiria mĩcemanio ya kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.